Thukuru rĩ, akoiga niĩ nĩ ndĩrĩhaga mboga rĩ, kana nĩ ndĩrĩhaga ngũ, kana ndĩna mbembe. Okay, ndiĩ kana eCitizen, reke twambĩrĩrie nawe, wakiri. Kaũndũ gaka nĩ karokĩrĩrwo no kũratoka gũtuĩka atĩ nĩ kaũndũ ga kũrehe wĩigĩrĩrĩku na gũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrĩa mahũthĩro ma kĩmbeca. Thengiũ mũno, Gatonya. Nĩ harĩ debate ya kũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mbeca ciothe cia thirikari ciatuĩka cirarogoterwo kĩondo kĩmwe, nĩ kĩondo kĩmwe, kũrĩ andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ, yes, nĩ harĩ ũigĩrĩrĩku, gũgakorwo gũgatuĩka atĩ macukuru mothe nĩ marĩhotaga, I mean, every coin ĩrathiĩ harĩ cukuru nĩ ĩramenyekana kũrĩa yuma, na nginya na maũndũ megiĩ contract cia supplying, maũndũ ta ma gĩthemba kĩu, kũrĩa gũtuĩkaga atĩ kũrĩ suppliers maheagwo contract cukuru-inĩ kũringana na ũrĩa moyaine na kĩ na kĩ na kĩ, tondũ ndiramenya debate ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, cukuru mũciari arĩha mbeca through this e-citizen system rĩ, cukuru ĩrĩ ci accessaga atĩa? Ĩrĩ accessaga mbeca ciothe ĩgacihũthĩra ũrĩa ĩhũthagĩra kawaida, kana cirĩ releasagwo? Macagu araigire atĩ ona itirĩikaragio, cianyitwo akaunti-inĩ ĩrĩa maheane akaunti igatũmwo. So what purpose ya kwamba gũcitwara kĩondo-inĩ kĩmwe nĩ ĩrĩkũ? That is the main question ĩrĩa andũ marakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha nĩkĩ gĩkĩ mũrenda gwĩka nacio? Ciamba ciaingĩra mwena-inĩ wanyu, mũgĩcoka gũcidistribute cukuru. Wamba gũcithũthia. Na nĩ tũĩ distribution, nginya distribution ya mbeca cia capitation ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na mbeca ingĩ, nginya CDF na mbeca cia mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ciothe, ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩcidelay, ona rĩmwe nĩ kũ-delay depending na political atmosphere ya area yanyu, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũrĩ anegeni mũno, cigoka cikareleaswo nĩ president kana nĩ deputy president kana no mũndũ ũrĩa ũngĩ in a political environment. Nwanyita tukauga atĩ macukuru nĩ tũrahe cukuru cianyu, aciari nginya makariganĩrwo rĩmwe nĩo marutĩte mbeca, meragwo cukuru cianyu rĩu mbeca cianyu nĩ cigũka wiki ĩno ĩroka. Koguo nwanyita ũguo, na nĩguo nginya andũ arĩmi a kahũa matũraga meragwo mbeca cianyu nĩ mũrerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũkũmũhe wiki ĩno ĩroka nĩ cikuma. Rĩu andũ makaigua tarĩ kũheo maheo nginya mbeca icio, na cukuru nĩguo cirĩkagwo, hihi cikaigua tarĩ mbeca citarĩ kũheo maraheo. No nĩ hakĩrĩ debate ya kũria atĩrĩ, kana that one nĩ gũkorwo ĩkĩrehe effectiveness ya mbeca ici. No andũ kaũndũ karĩa andũ menako meciria-inĩ mao mũno nĩ rĩrĩ, nĩ kau ka ũhũthĩri wa mbeca ici. Harĩ mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ kĩroko, my friend aranjĩrire mũthenya ũmwe, pay bill ĩno ĩrĩgwa ĩ kĩroko kĩmwe tũkĩre twĩrwo nĩ ngũu, na no meciria make ti atĩ nĩguo gũgĩthiĩ ũguo, no ũrĩa nĩ gũ stretch mind arauga ĩrĩgwa na ĩrutwo mbeca cigana na twĩrwo nĩ ciagana, nĩ ciagana, nĩ ĩrahakirwo na we can't account, tũtingĩmenya, tũtingĩmenya ona mbeca iria cirarutirwo kũ, tũtiũĩ ithuĩ enyewe nĩ cigana, tondũ arĩa marahakire na marathiĩ nayo. Koguo rĩu tũkwambĩrĩria gũthondeka ĩngĩ, na kuma hau twambĩrĩria gũtwarithia ithweri cia mĩena na mĩena, mĩenyonyo ya mĩthemba yothe, tũkĩragwo mbeca cianyu nĩ tũrageria gwĩka audit na kĩ na kĩ na kĩ, na kuma hau rĩu tũthiĩ tumĩrĩte tumĩrĩtio. Ndigũkiuga ũguo nĩguo kũrĩthiĩ, no every time thirikari ĩno ĩna ka idea ga gũkorwo ĩkĩra andũ rĩhĩrai mbeca cianyu haha ũguo, tondũ nginya nĩ harĩ issue ĩrĩa ĩngĩ ĩroka atĩrĩrĩ, teyo kũ discuss gũkoria nĩ harĩ 50 shillings ĩrĩa ĩragwo ya ĩkoragwo Service charge. Ya service, what is it Service called? charge. Yes, ũrĩrĩhaga na ũkarĩha 50 icio. Ta rĩu akorwo nĩ ta ndĩronire ngĩkĩrwo nginya universities arutwo nĩ marĩhũthagĩra system ĩno makĩrĩha mbeca ciao nginya cia irio in the universities rĩ, ũrĩrĩhaga icio na ũkarĩha nginya 50 bob ĩyo ya service charge. Maũndũ mau mothe mathiũrũrũka mĩtwe-inĩ ya andũ, nĩo andũ maratuĩka suspicious, tondũ gũtikoretwo ũiganĩrĩru ũkoretwo ho. Andũ mangiuga atĩrĩ, nĩ tuonete mbeca ici cigĩthiĩ na mbere ũũ, nĩ tuonete thirikari ĩkĩrogota mbeca icio ĩgaci release na njĩra ĩno. Twambĩrĩirie ũhoro wa Hustler Fund, rĩu ona tũtimenyaga kũrĩa yakinyire na ĩgĩkirĩrwo, na ũhoro ũcio wayo ũkĩũrĩra na ũgĩthiĩ. Nginya nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, kũrĩ mbeca iria within the Hustler Fund, kũrĩ mbeca iria ciakorwo ciĩ savings Savings, yaku. Savings ĩyo ndũgakinya handũ twambĩrĩrie kwĩrwo atĩrĩrĩ, wasevaga wĩkũ? You know what was happening. Everything, every time hena suspicion ya mbeca kana project ciothe cia thirikari, anything, no mũhaka andũ magakorwo makĩũria ciũria ici. Na hizo you can only say, tondũ thirikari nĩ ĩrauga nĩ kũ-implement, we wait and see, tondũ rĩrĩ ona ta rĩu tongĩ ona maũndũ marĩa tũkaragĩrĩria ma housing rĩ, rĩrĩa na nĩ njiguĩte ciũria icio cikĩũrio mũno rĩ, waka nyũmba mũgũnda-inĩ wa thirikari na niĩ njũke ngũre rĩ, mĩaka ĩngĩ ĩroka 10 njũke njĩrwo mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, niĩ ngoimĩra kũ na nyũmba yakwa? So those are the questions andũ maroria. Nĩkĩ gĩatũma thirikari yambĩrĩrie gwĩciria nginya tũbeca tũtũ twa macukuru arĩa mararĩha school fees Tũrĩho harĩa. Tũrĩho hakuo. Kaũndũ gaka nĩwona kagagĩteithia ũrĩa gũtuĩkaga atĩ arimũ nĩ mongerera andũ mbeca oro ũguo, tondũ rĩu ona wakĩnyongerera ndĩ mũciari ndigũgĩikio kũrĩa. Let me tell you this, na nĩ kaũndũ very interesting, tondũ ona andũ arĩa aingĩ makoragwo maranegena ũhoro wa nyongerera icio cia mbeca extra rĩ, mena ciana ciao kũu. Ndikũmagweta haha, no nĩ njũĩ niĩ andũ anene anene mena ciana macukuru marĩa manene, na nginya icio cia kuongererwo no marĩhaga, tondũ mbeca icio citikoragwo ci per se, citikoragwo nĩ cukuru yongereire, nĩ aciari mathiaga magaikarania na PT, I mean, aciari magaikara mĩcemanio-inĩ na management ya cukuru, makerwo maya nĩmo mathĩna mathĩna twĩnamo, na na maya na maya na maya na maya, nĩ mũkwenda tuongerere. Of course nĩ ĩkĩragwo atĩ nĩ vote ĩkoragwo already ĩrĩ decided, koguo we voice yaku ndĩgĩkoragwo ĩrĩ nene mũno hau ũguo. But ta rĩu niĩ cukuru, tondũ nĩ ngĩrĩ mwana wĩ cukuru handũ rĩ, mbeca icio cia extra citirĩhagwo to the school account. Aciari mathondekagĩra account yao, makarĩha kũu ũguo, nĩo macimanĩnjaga account. Mbeca cia motivation, nĩo motivate Arimũ. Arimũ magacimanage in a way that maramanage together with the school. No still the question ĩrĩa ĩrĩkorwo ho nĩ atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ mbeca icio rĩ ciaingĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩmwe gĩa thirikari rĩ, cingĩingĩra, which is better, nĩkĩ cingĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩmwe gĩa thirikari rĩ, kana nĩ gũkoragwo nginya tũgĩgĩcireha cukuru ũrĩa cirĩhagwo at the moment? Andũ, many people marĩ very suspicious ya gũkorwo atĩrĩrĩ, haha tũrerwo tũrĩhe mbeca ciothe thĩinĩ wa thirikari. Hau nĩho tũrĩkinya mũthenya ũmwe twĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca iria mũrarĩhire rĩ, icio citironeka wega, nĩ mũkũrĩha ingĩ. We aya, mheshimiwa Nkonya. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na Akenya meharĩrie, nĩ mũgũtambũra, nĩ mũkũinamia. Ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩ, andũ atũhahũre. Ti ũguo. Reke ngwĩre, mũndũ acokaga na thutha ũkarora, thirikari ĩrĩa ũraria ũhoro wayo, rĩrĩa yanengerwo mbeca yaneka atĩa nacio? Tondũ haha maũndũ marĩa twarĩrĩria nĩ maũndũ merĩ. One, mũrogotere wa mbeca, ti kuga atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrogota mbeca, nĩ ĩkoretwo ĩkĩrogota mbeca ona njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrogota nacio. Na niĩ guoya wakwa mũnene ona ti kũrogota mbeca, nĩ gũcirekereria rĩu nyingĩ icoke kũrĩa cibangĩtwo. Ta ngũrie atĩrĩrĩ, Gatonye, bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ andũ marakua nĩ gũkũra na mbeca ciao ciarengirwo nĩ thirikari? Pension. Pension. Itira. NSSF. Pension ya mũndũ ũkarita wĩra mĩaka 55, ũgakuo wĩna 75, ũtarĩ wariricerwo mbeca, warengetwo ũguo thirikari yarengete ĩgaikara nacio, na nĩ wakua ĩtarĩ ya kũnengera. Nĩ kĩratũma ũnjĩre atĩ oya cia thukuru nĩ ĩkaneana, nĩ kũrogota ĩneane, ũgĩkorwo cia kũrũ ndĩaneanire? Thirikari ĩno nĩ ĩratũrenga mbeca cia NHIF. Ũgathiĩ thibitarĩ ũkaigua atĩ thibitarĩ kiuga atĩ thirikari ĩna mirioni 200 kana mirioni 100 kana 50 kana 5 ciao, na nĩ mbeca irengetwo. Ũguo ti mbeca ciathiĩ gũkombwo kana ciathiĩ gwethwo, nĩ nenge already na ciĩna ĩna account, no gũkũnengera nĩ thĩna. Thirikari ĩno no yorogotaga igoti nginya mbeca iria citwaragwo county government. County government, tondũ ndaiguire Irũngũ wa Kang'ata haha akiuga atĩ ena mĩeri ĩrĩa atanengeretwo mbeca cia Mũrang'a. Ithuĩ toyo tũraria ũhoro wayo? Kana nĩ ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo ithuĩ toyo? Nĩkĩ kĩratũma twĩcirie atĩ yacokanĩrĩria mbeca citũ, through account ĩno ya paybill ya eCitizen, nĩ gũkũnengera in time? It's the same government. Ona capitation ndĩkoretwo ĩgĩikio. Ona capitation angĩkoretwo ĩkĩneanwo yothe ya mathukuru, aca. So I have my fears. Nĩ twĩrĩgĩte kũigua gũkĩrwo kwĩna investigation ya atĩ poto ĩno nĩ kworĩte ciringi 5.6 billion. You remember that story? Gwĩkwo investigation, mbeca ciũrĩte poto-inĩ o ĩno tũraria ũhoro wayo, mbeca ciũrĩte. Nĩkĩ kĩratũma tuone rĩu ndĩ? Because it's a system that is managed by people. Kana nĩ kũrogota yarogota na njĩra ĩrĩkũ yothe rĩ managed nĩ kĩ? Nĩ mũndũ. Na no kĩo ĩna mena nginya ability ya gũkũnengera kĩrĩa we weka atĩa gĩacokanĩrio handũ-inĩ haku, handũ-inĩ hegiĩ mathukuru. Ũndũ ũmwe thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmenya na ĩcirie wega biũ nĩ atĩ hingo ĩrĩa ũiguaga thukuru igĩtia school fees nene nene, twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩtũmi gĩtũmaga thukuru icio ciĩke ũguo. Wa mbere nĩ failure ya thirikari, a very big failure ya thirikari ya kũ develop infrastructure cia thukuru. Nĩ kũigua aciari merana atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ciana citũ itirarĩra handũ hena gĩtĩ, hena gĩtĩo. Na koguo tũrĩ aciari, okorwo tũrĩ aciari 1,000 thĩinĩ wa thukuru, nĩ tũnyitane o wa kanyamũ kanini twakĩre ciana citũ dining hall ĩgwĩka atĩa, ĩgũtĩĩka. Ĩhĩ, gũtirĩ na irathi njiganu, ĩhĩ, gũtirĩ na kĩna. Aciari makanyitana, makarĩkanĩra, ĩhĩ, nĩ tũgwĩka ũna nona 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 nona. Mũgacoka mũkaririkana atĩrĩrĩ, ona indo iria mwakorire kũu thukuru ĩyo nĩ aciari angĩ ma contributĩte magĩaka, tondũ thirikari nĩ yaremirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwaka. Mũngĩeterera thirikari ĩkamũgũrĩra mbathi, nĩ mwakua. Ĩ atĩ thirikari atĩ nĩ ĩrĩgũragĩra o thukuru bathi bathi bathi. There has to be some effort from somewhere, either gũteithio nĩ CDF kana rĩu aciari manyitane meke atĩa, magũre mbathi. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga wone thukuru cigĩtia mbeca ici extra nĩ tondũ hena maũndũ marenda gwĩka, thirikari ĩremetwo nĩ gwĩka, tondũ wĩra wa kũ develop infrastructure ya thukuru nĩ thirikari. Rĩu koguo ĩ, o ta ũrĩa wakiri aiga, mbeca icio nĩ itithiaga akaunti-inĩ ĩmwe na ĩno ya school fees. Ta rĩu nĩ ũgũthiĩ kũndũ mũkerwo atĩrĩrĩ, twĩna mbeca cia motivation ya arimũ, nĩ mũraruta ciringi 3,000 na mũndũ agoka nacio cash. Na mbeca ici ĩ, wathikĩrĩria bata wacio ĩ, tondũ thukuru iria ũiguaga ta rĩu ikĩhĩtũka kigerio mũno, ta Alliance na thukuru icio ta kĩ, ũngĩthikĩrĩria ciana icio cikĩhonjwo nĩ andĩki a mohoro marĩkia kũhĩtũka, maraigaga arimũ aitũ nĩ maikaraga na ithuĩ nginya ũtukũ, nĩ twaikaraga nginya weekend na tũkeyuma tũgĩka atĩa, tũgĩthoma. Ũguo hena kaũndũ extra gekagwo nĩ mwarimũ Mwarimũ nĩgetha mwarimũ mũrutwo ũyũ nake ahote kũ perform in an extra way. Mwarimũ ũyũ waruta wĩra ũcio ĩ, nĩ na nĩ mũndũ wetereirwo gwake atware mũgate, nĩ egũikara ũguo? Ithuĩ tikĩo aciari manjuga nĩ tũkĩruta mũndũ 200 200 ciacokanĩrĩrio ĩ, mwarimũ akanengeragwo 1,000 njuma ĩ, akahota nake kũigua nĩkĩ nĩ mũndũ. Maũndũ mau nĩ tũkũhota kũmakatil twĩ thirikari? Icio nĩ ciũria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria. No niĩ kũrĩ niĩ ndĩreciria ta rĩu service charge. Haya, mũrutwo wa university, we nĩ ũĩ ũrĩa twagũraga, mwagũraga atĩa cabaci? Nĩ wa iti. Oi oi wa ndarika we wa iti waki Anga ciringi ndingĩrikana. Ciringi 5 5. Na rĩngĩ ciringi 8 hau ũguo. Ũguo rĩngĩ mũrutwo arĩaga irio cia ciringi kĩndũ 30 hau ũguo. Ũririkane nyamũ ĩno hingo ciothe wamĩingĩra ĩna service charge. Service charge ĩrĩa ĩreka ĩratũma nĩgetha mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ wa kũ maintain nyamũ ĩno ĩ, ithe atikĩrĩ kanyamũ karĩa arakĩrĩa, ithe ti ciringi 50 ga service charge gaka, na irio nĩ cia 30. Rĩu nĩwona rĩu nĩekũrehe thĩna. So kwĩna nduma nene ĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Thirikari ĩbatiĩ gwĩka atĩ na hingo ĩrĩa waiga ũhoro wa accountability, hingo ĩrĩa maratũmĩra ũhoro wa rĩtwa accountability, the question is, system ĩno nĩ ĩhana ta ĩrĩa ya thirikari ĩno mũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona mũndũ akĩrĩhwo ĩ, arĩhwo through IFMIS, mbeca cia ref account-inĩ, ta rĩu for example ya county. Rĩu nĩwona rĩu mũrehaga budget nĩgetha thirikari ĩmĩkage sure nĩ budget mũrarũmĩrĩra. Cia thukuru accountability ĩrokĩra? Tondũ wacinyita ci mirioni 10, wamanengera marĩ cirio mirioni 10 ĩ, how accountable thirikari gũtigĩrĩra nĩ ciatuĩka accountable? Njĩra ĩrĩkũ? Okay, point ĩno nayo nĩ atĩ he andũ marengirwo mbeca, ti kũhoya marahoya, nĩ mbeca marengirwo ciao cia pension, na ũmũthĩ nĩ kũrĩra mararĩra matigũciona. Ndiona ici tũgũciona atĩa. Aya, gĩkama moyo. Gatonya, woni wakwa nĩ different hanini, tondũ nĩ ndĩretĩkia o ta ũrĩa bengi ta rĩu, ũngĩkorwo na bengi ya Equity ĩkoragwo na ĩtagwo paybill namba ĩmwe, no mbeca cikaingĩra akaunti-inĩ fulani kana ikaingĩra akaunti-inĩ yaku. Ndĩretĩkia ĩyo nĩyo infrastructure ĩrĩa thirikari nĩkĩeretia ma, Accounts. mathukuru account, na ndĩretĩkia nĩguo ũguo. Koguo No rĩu- irĩ reflectaga hau hau. Mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ Igĩthiĩ irathiĩ real time. thukuru. Igĩthiĩ thukuru. No rĩu nĩ ndakwĩrire rita rĩa mbere mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana nĩ aratwarire thirikari igoti-inĩ, wanyita, tondũ kĩgeranio kĩrĩa onete result iria onete kĩroko ticio ciarĩ hwaĩ-inĩ, na noguo KCSE ciacokire gwĩka. Kĩũria gĩakwa kĩnene kĩa mbere nĩ the kind of infrastructure ĩrĩa ĩna system ĩno, kana nĩ kũhota NHIF, NSSF, motungata mothe ma thirikari. Rĩu twacoka twathiĩ arutwo mamirioni ma mbeca kana mamirioni ma transaction, nĩ ĩrĩhangaga kana ndĩrĩhangaga? Bearing in mind atĩ andũ othe nĩyo marahũthĩra. Ũngĩthiĩ Huduma Center marahũthĩra nyamũ ĩyo. Kĩrĩa gĩothe ũrarĩhĩra, ta rĩu ũmũthĩ andũ arĩa marenda kũrĩhĩra good conduct icio ciothe marahũthĩra paybill ĩyo. Kabotige ngũthome message. "Morning, Atonye and Baratha. Hiyo e-citizen number 222 whatever is not going through. Ngenetie kuma ira kũrĩha marĩhi ma NHIF. Nothing is happening." Rĩu ũguo nĩguo ndĩrakwĩra. Ĩyo ĩyo nĩ message ya mũndũ Nĩ infrastructure ĩno ĩretwo paybill namba ya 222 icio tu ithathatũ rĩ, nĩ ĩkũhota gũkua maũndũ maya mothe? Namba ĩmwe, ũcoke rĩu ũcio nĩ twamba twarie ũhoro wa infrastructure. Namba 2 ĩ haha, hihi nĩ thirikari ĩrenda mbeca cia mũciari kana nĩ cia mwana? Ciringi ici 50 rĩ, Ici ũrarĩha extra, ũririkane mwene niĩ nĩ ndĩrarĩha na kambuni ya Safaricom. Na Safaricom no mũhaka ĩkĩnenge kagĩna kayo. Kao. No rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩhaga 2000 rĩ, hena ga 50 karĩa karathiĩ nau na service provider. Service provider ũyũ rĩ, no kĩũria nĩ kĩu. Tondũ rĩu rĩ, tũrarĩhaga 1000 thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo good conduct, rĩu ũrĩhaga ĩ 1050. 50 nĩ ũndũ wa ka 50. Nĩ ũndũ wa ga 50 karĩa. Nĩ wega tũtarĩrio wega ga 50 gaka, maybe nĩko thirikari ĩrakinyĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ, toguo Ikonya auga, nĩ ndĩratwarire kairĩtu thukuru university, na ndathiĩ thukuru ĩyo rĩ, he kĩndũ metaga mess kana nyamũ icio ciao makĩrĩagĩra. Watara arĩte wega na akoma pa nĩ ciringi 35. Iarĩte rĩu atĩ nĩ ũrĩte wega biũ, rĩu rĩ, nĩ egũcoka ongerere 50 ĩno ciũke 85. Wanyita? Rĩu koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nĩ ta education kũrĩ mũingĩ, ĩtarĩrio wega ga 50 gaka nĩ karĩrengagwo. Nĩ thukuru nĩ tũrĩhaga atĩrĩrĩ, 2000 o kiumia kana 2000 o ihinda fulani, nĩ tũrĩongagĩrĩra ga 50 gaka o rĩrĩa rĩothe tũrarĩha, because there is always a special arrangement between mũciari, maybe na baza kana na principal. Nĩ gũkoragwo na special arrangement. Ga 50 gaka karĩthiaga o hĩndĩ. Na nĩko no karagĩca- gũgĩkorwo atĩrĩrĩ, thirikari gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩothe rĩ, ĩretha tũ 50 tũtũ to transaction iria irĩkagwo every day nĩ nyingĩ No, mũno. no, tũ 50 nĩ tũingĩ mũno. Nĩ tũ 50 tũingĩ mũno. Nĩ Mũtonya agĩthiĩ hau nĩ ũndũ wa thirikari, no anjokerie, anjĩre atĩrĩrĩ, Ũtwĩre system ĩno na na ũnjokerie atĩrĩrĩ, Mũtonya. Ũria ici ũria. For example, tarĩu Ikara tondũ wega. thirikari ĩrenda mũndũ ndakarĩhio school fees ĩkĩrũkĩte ĩ, tarĩu for example ingĩrĩha ya mĩaka 2 school fees ĩ, niĩ ngorwo rĩu ndarĩha na poto ĩyo ciringi 150,000, ingwendaga kũrĩha mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ, thirikari nĩ kũmenya ti school fees ingĩru ti school fees ingĩru, nĩ ya mĩaka 2 ndarĩha. You know, we need to understand. Ona ũngĩrĩha the whole year. Nĩ kũmenya thirikari hena ũndũ ĩkũmenya atĩ ti kũrĩhio ndarĩhio goro, nĩ kũrĩha ndarĩha nginya ya mwaka ũyũ ũngĩ. Kũhihinya wahihinya kĩmahĩtia. Kana kũhihinya nahinya kĩmahĩtia. Wĩna wega ũkĩmenya. Aya, Mheshimiwa Mũtonya, twĩre wa system ĩno. Thank you very No much. twĩre wa ga 50 gaka. Kau ga 50 nĩko marakinya. Ga 50 karatema Nĩko karacinda. kau. Ũmũthĩ ũyũ eCitizen ĩna ahũthĩri mirioni 11. Wow. 11 million users. Times 50. Na o mũthenya ĩrongerereka na andũ 5000. 11 million times 50 nĩ kĩ? Thiĩ na mbere, nĩ tũgwĩka. No mũthenya ĩrongerereka na andũ 5000. Twambe tũiguithanie atĩ eCitizen hĩndĩ ĩrĩa ya introducirwo rĩ, nĩ yateithirie na nĩ yarĩ na nĩ yarĩ na matanya mega ma gũtigĩrĩra nĩ yateithia Akenya, nĩ tondũ wa mbere wa kwamba kweheria interaction ya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa, ũrĩa wĩ thutha wa desk harĩa, na we wĩ Mũkenya ũkĩenda ũheo motungata ma thirikari, tondũ maita maingĩ gũtirĩ obici ya thirikari ũngĩingĩra ũkore obithaa wa thirikari akũrutĩre wĩra waku kana akũhe motungata marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo wĩ ta Mũkenya atakũrĩhĩtie kĩndũ. Na koguo eCitizen nĩ ndĩreciria nĩ yokire gũteithĩrĩria, ĩkĩamba ĩkĩeheria interaction ĩno nĩgetha yambe yeherie ka area karĩa ka ungumania, ĩgerie kũrehe waragania na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa system na mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Ũthiĩ kũrĩo nĩ ũrĩa ĩkũrĩa yo. So nginya hau rĩ, twambe twĩtĩkĩre eCitizen nĩ yarutire wĩra, no he handũ eCitizen hihi ĩtarĩ ĩrahota kũ address. Wa mbere nĩ issue ta ĩyo ya hackers. Oro rĩu nĩ tũrahakĩtwo, na angĩkorwo hackers aya twĩragwo nginya nĩ maingĩrĩte nginya system-inĩ ya gĩthurano gĩa bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩno twaragia ũhoro wa Jose Camargo, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekĩrĩte ma gũtigĩrĩra atĩ motungata maya makĩria ma 10,000, ũmenye twĩrĩtwo motungata ma thirikari 10,000 government services magũkorwo me under eCitizen platform. Pay bill nĩ ĩmwe, maũndũ maya nĩ mamwe, na koguo ciũria iria cirorio nĩ arutwo, ciũria iria cirorio nĩ macukuru na anene a macukuru nĩ ciũria genuine na nĩ ciũria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio, tondũ haha tũtiraria ũhoro wa mbia cia mũndũ, tũraria ũhoro wa mbia cia thirikari. Mwena ũmwe nĩ tũretĩkanĩria nĩ yokire na ĩgĩcenjia kũrĩhĩra, ona ingĩrwo ndĩhe school fees ndĩ mũciĩ handũ ha gũthiĩ nginya Murang'a High School, handũ ha gũthiĩ nginya Nyĩrĩ, handũ ha gũthiĩ nginya mwana rĩngĩ Thikũ ici to Bungoma. kũrĩa To kũngĩ. mwaka ũthiĩ Bungoma nĩgetha ũrĩhe school fees. You know, Of course you know. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩhĩra nginya akaunti ndaiga angĩkorwo ona nĩ ha agent hau, yes. ona hau ha agent, angĩkorwo nĩ gũgũteithia rĩmwe tũmoritũ tũtũ tũmwe rĩ, nĩ njega. No rĩu harĩa hagũkinya atĩ we wĩ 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 mũciari, nĩ ũrenda kũrĩhĩra mwana waku fees, na rĩngĩ ũrenda kũrĩha na installments, ũreciria ũrĩhe 1500, na rĩngĩ watua gũka he kũrĩha school fees, ũmenye eCitizen rĩmwe ĩgũtũmagĩra prompt. Kana nĩ prompt waiga nĩ fees ũrenda kũrĩha, ĩgakwĩra oro rĩmwe nĩ 7,000, ĩkĩrwo pin. So angĩkorwo ndũrĩ na mbia icio 7,000 rĩ, kana ngiri icio 10 rĩ, kana ngiri icio 15 iria ũrarĩha ciĩ school fees rĩ, ũgwĩka atĩa nĩgetha system ĩno ĩhote kũ-adapt na nĩ kũhũthia kũhũthia kana nĩ kũritũhia haha arutwo a cukuru? Hau nĩho rĩu nĩ njũĩ hakũrehe thĩna rĩu ona mũno makĩria, tondũ system ĩno rĩ, ũgĩũka kũrĩha nigetha ũnengerwo motungata maya, nĩ hagũkinya handũ gũtuĩke mbia ici nĩ ciracereirwo gũcokio kũrĩ canteen ĩyo ya cukuru ĩyo ya Na nĩ university. marenda kũ restock. Ĩ, marenda kũ restock, gũtuĩke rĩu rĩ, ona mboga rĩ, tũtingĩhota Gũtirĩ, kũgũra, tondũ ona mbeca cina mboco rĩ, thirikari. tũtingĩhota kũgũra tondũ mbia nĩ twanengeranire no citirĩ ciracoka. Aya. Na hihi ngĩciria nĩ magĩrĩirwo nĩ mongerere public, more public participation. Na haha nĩho ndĩracoka kũrĩ andũ arĩa ndiramenya nĩkĩ of late atongoria aingĩ, na mũno mũno aya athure, makĩarĩria nginya president nĩ mamwĩraga akiũke maũndũ maingĩ mũno, tiga gwĩka, tiga gwĩka, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Issue ya public participation rĩ, na nĩkĩo ũrakora maita maingĩ ona executive na judiciary cigĩkorobacana mũno, tondũ maũndũ maya maingĩ mareka rĩ, matiramba kũhoya ushauri wa kĩwatho mamenye kana ũguo mareka nĩ ũndũ ũngĩtĩkĩrĩka. Tondũ toguo wagweta mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama wa Mwaũra rĩ, angĩkorwo irio cia mũrutwo ũcio iria ciĩ metha-inĩ, cabaci, tũmanagu ũguo, na rĩngĩ na mboco madodo, nĩ ciringi 35 rĩ, mũndũ ũyũ akĩrĩha rĩ, nĩ ekwamba atinio service charge ya mbere ya Safaricom nĩgetha ũhote kũrĩha na eCitizen. Ũkĩrĩha mbia icio rĩ, rĩngĩ ũrĩhio ciringi 11 igũrũ wa ciringi Kũgũra 35. arengo maita merĩ actually. Ũcoke igũrũ wa ũguo rĩ, nĩ ũgũcoka ũrĩhio mbeca ici cia kũhũthĩra, ciringi ici 50 iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha tondũ wa kũhũthĩra platform ya eCitizen ĩno tũrĩhaga tũgĩka good conduct, ĩno tũrĩhaga tũgĩtia passport na maũndũ mangĩ ta macio. Ĩyo nĩ issue ya mbere. Ũkore atĩ nginya service charges ici warĩhio maita merĩ, ya Safaricom na ya provide na ya platform ya eCitizen rĩ, nĩ nene nginya gũkĩra kĩrĩa Kĩrĩa ũkũgũraga. tũkũgũra, okay. Wa kerĩ, angĩkorwo mũthĩ ũyũ tondũ nĩ tũrahũthĩra eCitizen na Huduma Centers gũcaria kuoya ibandĩ, good conduct, passport, gũtirĩ kũndũ kwĩna gĩthĩna kĩnene ta kũrĩa kwa good conduct na kũrĩa gwa passport. Kwĩna andũ mena mĩeri 6, mĩeri 8, na nĩ tũkũheanaga twĩ break ka example ka nginya kũrĩa kwa NTSA kũheo license plate njerũ. Nĩ kũririkana nginya CS mwenyewe akenaga mũno akĩhũrĩra andũ. Yani, do you know, kĩndũ ũrĩhĩire wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnengerwo automatically, no rĩu ĩra force CS wa thirikari, CS rĩu ũmenye nĩwe senior most wĩ harĩa igũrũ, kana PS, atĩ nĩo marakũhũrĩra thimũ gũkwĩra, gũkũria yaku ikarĩte mĩeri igana, nĩ mĩeri 8, thiĩ ũkĩ ũgĩre, thiĩ ũkagĩra handũ hana, thiĩ ũgĩre Naikuru, thiĩ ũgĩre Mombatha, thiĩ ũgĩre Nairobi, tondũ rĩu nĩ auma after kahinda kau gothe. Angĩkorwo maya na nĩ motungata marĩa ma passport na ibandĩ maraikara kahinda kau gothe, na good conduct rĩ, maraikara kahinda-inĩ kau gothe rĩ, tũgĩciria nĩ ungumania tũgũkorwo tũkĩhũrana nao rĩ, naguo rĩ, ti kũhingũra tũkũhingũra avenue ya atĩ niĩ ngĩenda good by the way, Gatonye, ũkĩenda good conduct na yume na thikũ 2 kana 3, nĩ kũrĩ njĩra iria cigeragwo. Ona passport. Ona passport. Ndaigua nĩ ngiri 15. Niĩ nĩ ndĩ ndathiĩ passport rũcinĩ, ngauma nayo hwainĩ. Aya. Ngacoka nga-applyĩra mũndũ ũmũthĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ mĩeri 11 ndĩrĩ yauma. So nĩ tũkũhota kũhinga gaps ici hihi ungumania ũyũ tũrageria kũhũra? Wekire atĩa, ũkĩhakana? Ĩyo tigana nayo, ithuothe tũrĩ a Kenya na a Kenya nĩ moĩ gũ-survive. Koguo no ũkore atĩ eCitizen rĩ, ĩgũka kũhingũra avenue ĩngĩ ndaiha ndaihu na channel ĩngĩ ndaiha ndaihu ya corruption ĩrĩa tũrageragia kũhũra kuma harĩa tũkore rĩu nĩ hĩndĩ rĩu twekĩra ungumania gatagatĩ. Sawa. Na twamĩtua atĩ nĩgetha kaũndũ gaku gekĩke na ihenya no mwaka ũgũkorwo Angĩ ũkĩgera. mũndũ wĩtagwo Ihenya aranjĩra, "My son applied aheo good conduct all last year November, na aramĩbataraga kũmĩhũthĩra February rĩngĩ, nĩ handũ agĩtĩtio nĩgetha agĩthiĩ ta kawĩra, na nginya ũmũthĩ gũtirĩ na mwĩhoko atĩ nĩkuma." Aya nĩ watarĩria maũndũ mamwe ma eCitizen ũrĩa ĩteithĩtie. He rũgano ndaiguire rũthaka mũno rwa mũirĩtu thukuru wĩ mwena wa Nyanza, arĩ na A minus. Na mamu wao nĩ ataragĩria atĩ ũrĩa amũrĩhĩire na njĩra ya gũthambia thukuru na njĩra ya gwĩka mawĩra ma thukuru tondũ ndangĩonire mbeca. Mũciari ta ũyũ ekũhota atĩa harĩa ha eCitizen itandarĩria? Kana arĩa matwaraga mbembe kana ngũ. Prompt yake rĩ, tondũ Ndagĩrĩire gwĩciria atĩ Mr. Ndagĩrĩire gwĩciria atĩrĩ, the system ndĩra synchronize, ndĩraringithania arutwo na atĩ mũrutwo wothe wĩ cukuru no mũhaka akorwo arĩhĩte. Nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? No mũkorwo na arutwo matarĩhĩte bithi, as long as arĩa marĩhĩte through EC, system ĩno ya eCitizen. So ndĩragĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo that is the idea. Mũndũ ũkahota kũrĩha bithi, na nĩ andũ aingĩ mekaga ũguo, marehaga nginya ngũ cukuru cia kũruga na angĩ makarĩma mĩgũnda ya cukuru na ĩgatuĩka nĩ ya convert into school fees. Kwa system ĩno Nĩkĩ kĩngĩ kĩgirie thiĩ kwĩ mwarimũ ndĩmwĩre wereke ngũnengere kanyamũ gaka ĩ, we ũtue nĩ thambagia gũkũ? Well, I don't know. Wamũnengera mbeca rĩ, egũcikia account? Ĩ ciake ndiĩke ciake rĩu, no ndamwĩra we uga nĩ gũthambia thambagia ndĩhaga rĩ. You see, no ngĩgĩkire ũguo na hatarĩ eCitizen. Nĩguo atĩrĩrĩ, ũguo in other words ũra confirm eCitizen gũtirĩ ũndũ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmonita thukuru at all, tondũ ũngĩkorwo nĩ gũtwara ngũĩ. Yes, that's how I understand it. Yakuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ system ũguo gĩkama kũ explain, ĩno nĩ system ya kũrogota mbeca magĩcidistributa account-inĩ cia cukuru, makĩoyaga ka 50 bob kau marenda. Kuoneka 50 tu kara But the point is, system ĩno Mr. Gĩkama arageria agũtaragĩria ũrĩa ĩngĩ collapse on its own. Nĩ tũĩ system gũkũ they are made to collapse. Ona ti kũ collapse per se, ciclogagwo deliberately. Engineered. Ona passport ici rĩ, nĩ kaũndũ gakoragwo ho ga gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ cirahingwo cikĩhingũragĩrwo conveniently, na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkorwo kĩrĩ kĩũru. Ona nĩ kaba eCitizen ĩno ĩkĩrege kũre, I mean, system ĩno no warĩha mbeca ũkaga kũheo passport, kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ciana na macukuru. Let me tell you, o ũguo mweci Ikonya gũtaragĩria rĩ, macukuru maingĩ machanjaga extra fees nĩ ũndũ mũno nginya wa irio cia ciana, tondũ mbeca iria ciheagwo nĩ thirikari kũrĩ macukuru na iria aciari marĩhaga, iria cigĩtwo nĩ thirikari, aciari mangĩrĩhaga mbeca icio, ciana citũ cingĩtũraga mĩciĩ nĩ ng'aragu. Nĩho hakinyaga cukuru ĩkauga atĩ ciana ici cianyu akorwo nĩ mũkwenda cirĩe cihũne, ongererai kĩ, na aciari magatuĩka convinced ũguo mũno, na maũndũ maingĩ mũno makoragwo me cukuru-inĩ meragwo atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, harĩa cirĩ rĩ, akorwo nĩ mũkwenda cikorwo na an extra service, ĩkayũ, otherwise twariraĩ na mbeca iria twĩrĩtwo tũcharge nĩ thirikari, ona ciana nginya kũhũta nĩ irĩhũtagĩra cukuru. Koguo rĩu maũndũ macio nĩmo thirikari andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciria makiuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kinya hihi mwana waku wĩ high school gũtuĩke atĩrĩrĩ, ndanona irio kana irio citinaigana, tondũ mũtaratara wa mbeca ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrekererio nĩ thirikari nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, either mũtandao nĩ ũkĩhang'ire or whatever it is, ndiũĩ ũhoro ũcio wa IT mũno, kana mbeca citirekereirio. Mau nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna na participation namo, ũgĩciria ũhoro wamo, na nĩgetha andũ tũgĩcoka gwĩtĩkĩra maũndũ ta maya ma this kind of a system rĩ, tũkorwo twĩ Kana twambie kũrorio kaũndũ-inĩ kangĩ kararĩ kanini. Exactly. Ona ngwenda gũcokeria gĩba mworo ndĩmwĩre atĩrĩ, Kenyatta thibitarĩ ĩrenda complain ya rĩrĩ ya mbeca icio gũcoka. Marenda Ũguo thĩna ũcio. Ũguo ũraiga atĩ ĩrathiĩ gĩ paybill ũrĩa tũrĩhaga atĩ twa current account ĩ, itiroka direct to account that you can access that money directly. No harĩ bata wa Akorwo gwĩka nĩ ũguo, na nĩkĩo ĩyo nĩ scam. nĩkĩo ndagwĩra atĩrĩrĩ, nĩ scam, tondũ nĩkĩo Kenyatta ndagwĩra nĩmarenda atĩrĩrĩ, complain. ti ta ũrĩa nĩwona ta rĩu ũrĩa ya paybill ĩno tũrĩhaga, ũthiaga ũkarĩhĩra through Safaricom, ũgakorwo nĩ token ũragũra, ũgekĩra paybill ya kĩ ya Kenya Power, igathiĩ gwa Kenya Power direct na magũtũmĩra token yaku hau. Haha hena some delay, nĩkĩo rĩu Kenyatta makiuga atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciathire eCitizen no itiĩkaga atĩa, itiracoka. Actually, he honge cia thirikari iroigaga atĩ he maũndũ marũgamĩte tondũ mbeca nĩ ciathire gwĩ thirikari, metereire maneo operations ikahana. Ona Huduma Centers nĩ kwarĩ na no ririkane ona waziri akĩaria hĩndĩ ya Huduma Centers rĩ, ndaiguire akĩ complain about the same thing. Waziri ũrĩkũ? Mbeca cia Huduma Centers cioka rĩ, ciambata rĩ, Worio nĩ waziri ũrĩkũ? Tigana na mũndũ ũgwĩtwo Ikonya. No, ndũtũhe information, ũgagĩtũhe information nĩ rĩkũ? One of the complaints cia Huduma Centers hĩndĩ ĩrĩa Moses Waiga nĩ- oyaga rĩ, okay. Augaga atĩrĩrĩ, Huduma Centers na nĩ honge ya thirikari, so you can imagine, tondũ ona cukuru no institutions cia thirikari, mbeca mwarogota Ota rĩ citiracoka, koguo ona mũtirahota kũheana motungata kana kũgũra essential services kana essential goods iria mũrabatara gũthiĩ nacio. Koguo thirikari no yagĩrĩirwo nĩ kũ address atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe gũkũgĩa delays rĩ, andũ aya me haha thĩ magwĩka atĩa? Ta reke ngũhe example ya ta ECDs, natharĩ ici ciĩ gũkũ thĩ. Natharĩ rĩ, rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ mwaheo cukuru ĩyo, ciana nĩ cierwo nĩ cigũthoma tũhũ tondũ nĩ ya thirikari. Mwĩrĩ mũgũthoma tũhũ rĩ, mũgacoka mũkerwo nĩ tũrĩmaheaga mũtu, nĩ tũrĩmaheaga kĩndũ tuge ta matumbĩ ũguo, magoka na tray na maũndũ mangĩ ta macio. Hĩndĩ ĩrĩa mwaiga nĩ mũgwĩka ũguo rĩ, ũmenye kaunti harĩa ndĩũkaga na ũcũrũ mũruge, ĩmũrehagĩra mũtu, ndiũkaga na matumbĩ maruge kana matherũkie, ĩmũrehagĩra matumbĩ ma tray maumĩte kuma kwĩ mũrĩmi kana maumĩte kuma kũrĩa Wangigĩ thoko kũrĩa magũrwo. So it is upon cukuru ĩyo rĩ, ĩmenye kũrĩa ĩkũruta mbia cia kũgũra ngũ cia mwaki cia nũ kũruga na maũndũ mangĩ ta macio, nĩgetha irio icio cihote kũheo mwana ũcio. No nĩ wacoka wera mwana ũcio rĩ atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩha kĩndũ, ĩgũkorwo ĩ zero charges. So kagap gaka rĩ, karĩihũragio atĩa angĩkorwo wa mbere nĩ wamba wera mwarimũ ũrĩa wĩ high school ndũkarĩhie mwana ũyũ kĩndũ kĩngĩ? Agreed. Ndũkarĩhie motivation, ndũkarĩhie mbeca cia Gatonye ndagĩka service ĩmwe. charge na maũndũ mangĩ ta macio. Amba ũtige. Nĩ gũkorwo Ndakũnyita. nĩ hagũkorwo na disconnect nene mũno, na hihi handũ ha gũteithĩrĩria rĩ, tũkore rĩu nĩ kũhingana maũndũ makũ. O hanini ngũririkanie bengi ya I&M no ĩrathiĩ na mbere na kũhingũra honge, na ndagweta rũhonge rwerũ kũrĩa mwena wa Naivasha. Nawe mũhũri biacara wa gĩkomba, bengi ĩno ya I&M ĩna rũhonge rwerũ kũndũ kũu thaa icio ũguo, thaa 4 gatigia ndagĩka 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank. I&M Bank nĩ marakũmenyithia atĩ wona wekinyia rũhonge rũmwe rwao kũrĩa Gĩkomba, Tatu City kana Naivasha, ũhingũre account, ũcoke ũmĩkĩre mbeca ĩrĩ account yaku kĩũmbe kana ya biacara, nĩ ũraheo multi-currency prepaid card o ũguo free. I&M Bank, on your side, mahali uko tuko. Nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma mbeca ici he handũ iracuha, itiragwa akaunti-inĩ ya thukuru. Iracuha. Mũkenya ena gĩtũmi gĩa gũkorwo na kĩeha, tondũ thirikari ĩno ti ya kwĩhokerwo mbeca mũno. Kũringana na harĩa tũkinyĩte, tũtingiuga atĩ he handũ ĩrehete kĩgĩna, tũkona nĩ ĩrehete kĩgĩna kĩrĩa kĩo. Wa kerĩ, nĩ ngwĩra ndĩ chairman wa board ya a primary school. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa primary school iria public rĩ, tiga rĩu ici cia gũkũ kwa Ikonya rĩ, kũrĩa icagi-inĩ rĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ makĩonire mawĩra na gũkũ, nĩ thukuru icio nĩ cianyihirie ciana kana arutwo. So capitation ĩno ĩratũmwo ĩtũmagwo na mĩtwe, yani per child. Oh, yeah. Nĩ wanyita? Yes. Nĩyo ĩtagwo per head. Nĩ 1400? Ĩyo ya primary rĩ, no ũmake mũno, ndikwenda gũtarĩria haha tondũ mwarimũ no ũkorwo nĩ arathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ĩkinyĩte No 14 kwĩ hĩndĩ 1420. Ĩ, kwĩ hĩndĩ first term tũramũkĩrire ngiri 27. Cia thukuru ng'ima? Cia thukuru ng'ima. We. Nĩ wanyita? Nĩ twamũhaya ĩ, amũkĩra icio, ũcoke ũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wocimeni ũmũrĩhaga 8000 kana 7000. Ngiri 27 kama na ciana ithano. Ĩĩ, twĩna ngiri twĩna arutwo matakinyĩte 180 hamwe na natharĩ-inĩ ici, na toguo waigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩgũkũhe maũ. Ndaiga o mwana amũkĩrire ngiri, ndaiga thukuru tũhĩtwo mĩtwe na yothe, thukuru yothe tamu ya ĩyo twamũkĩrire ngiri 27. Mwarimũ agagwĩta mũkagae, ũkarigwo mũgakũgaya. No actually ona capitation ya primary gũkorwo atĩ nĩ ciringi 1420 iria Kibaki atigire hĩndĩ ĩrĩa areire mũbango wa gĩthomo gĩa bure gĩa primary tamu-inĩ yake ya mbere. No ririkane mathogora ma indo hĩndĩ ĩyo na mathogora ma indo mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, ke tũrĩkie, tũgũkinyia hau tondũ mathaa nĩ mathira. Nĩ ngwendaga twarĩrĩrie maũndũ maingĩ. Azimio nĩ kũroneka kwĩna ngucanio, nĩ kũroneka kwĩna nyamũkano, Martha Karũa na Kĩoni wa na Kĩoni Wakiri. Mena ithugunda ĩtagwo Kamwene, nĩ haroneka Kalonzo nake mena Eugene maraiga nĩ megũthiũrũrũka magĩthiĩ makĩaragĩria andũ, mena mĩcemanio nginya ndaigua magathiĩ Meru Sunday, Saturday me Kitui South, something like that. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Oho nĩ ndĩraigua Wafula Chebukati rĩu nĩ acokete mohoro-inĩ atĩ nĩ egwamba kwamũrwo gũtuĩka jaji wa igoti rĩa appeal nĩgetha atĩ baina ĩgaikarĩra gĩtĩ gĩa CJ. Yes, Chief Justice. But no, nĩ comment hanini. One, ena mĩaka 62 as na wakiri is saying, eh? No nĩ levels nene mũno he kĩndũ twĩtaga morality. Morality nĩ rĩrĩ, morality ndĩkoragwo ĩdefinĩtwo watho-inĩ. Nĩ level ĩho ya ũigĩrĩrĩki wa andũ na kana ta bũrũri. Chebukati controversy iria anakorwo nacio nyingĩ mũno na andũ magathiĩ magoti-inĩ, ona igoti rĩkamũcite maũndũ-inĩ mangĩ rĩgĩtua matua mayo ĩ, ndarĩ na ũigĩrĩrĩki kũringana na niĩ, the moral authority to become. You may be qualified ĩkĩ maratathi na kĩ na kĩ na kĩ, but he does not have the moral standard kana qualification cia gũtuĩka chief justice. No ũndũ wa kũhe mũndũ eciragia hihi maũndũ marĩa Tondũ wa rĩrĩ, wa mbere he andũ matarĩ nuthu ya bũrũri, for example, ta rĩu ũngĩrora ta hingo ya Azimio. Perception yaku ĩngĩkorwo ĩreciria niĩ ndirĩ mũndũ mwega, njagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ngĩtuĩrwo ndirĩ mũndũ mwega. Just because. Ona kĩũria kĩnene nĩ Ona atĩrĩrĩ. Ndĩigua ũguo tondũ wa rĩrĩ, ti gwĩcirĩrio atĩ ũgĩthiĩ wĩra nĩ mũndũ ũkoretwo wĩra-inĩ akoneka na ũhoro wake ũgakarario na nginya igoti rĩke pronounce at one point haha na hana nĩ ndangĩ Supreme Court. ndagĩrĩirwo Supreme Court ndangĩakire ona nona. Koguo nĩ ndikuona na moral Ngwĩciria ĩyo nĩ Ũrariũga na process yake process ĩrĩa ĩkahũthĩka, tondũ arĩa magakorwo makĩmũrora rĩ, ithuĩ no tũkorwo tũgĩkithio public participation, no itua nĩo magakorwo Jaji narĩo. Chebukati na Martha Koome rĩ, CJ ĩrĩa twĩ nake nĩ rika rĩmwe, koguo nĩ gũgĩdepend magakiumanĩra. Maritaga what age? I think 70, 75, 70, 70, 75. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njũĩ ũguo, nĩ kũrĩa ndĩroria rĩu. Makĩritaya koguo makaritaya, Martha Koome akĩritaya no rĩo Chebukati angĩkorwo akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo agĩkorwo nake agĩkĩritaya at the same time, koguo chances ciake cia gũtuĩka chief justice akorwo hau nĩho herekeire rĩ, they are that slim. Okay. Ngwĩciria kimia tũrorete no tũkaria maũndũ marorete gũtuĩka thĩna, maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka, tondũ ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo kĩwatho, ihinda rĩu rĩrĩkinyĩte. Ĩĩ, nĩ angĩ Rĩa rĩra February kana March? March, eh? March. Yes, March. Rĩrarĩkĩrĩra March, no tũtirĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Maũndũ nĩ maingĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa baratha. Tũgũkinyia hau maya mohoro ma thaa 4.